Urimi wa kabici, karati hamwe na waru hamwe na kureithia mburi na ng'ombe niguo ukoretwo ukirorwo iguru ni gicunji kinene kia aikari kaunti-ini ya Nyandarua. Kumana na ucenjia wa riera, makaya na mateta ma hathara gutunga arimi makoretwo makiguika mahinda kwa mahinda, undu uria thirikari yonekete kuhurana naguo. Minister wa Urimi na Ngirigaca kaunti-ini ya Nyandarua Francis MIRING'U augite arimi kwaga githomo kiiganu kigie urimi wa thamaki niguo undu uria kunderetie namba ya arimi a thamaki. Kuria thamaki kana urimi wa thamaki Nyandarua potential ni nene muno tondu kwi mai maingi, kwina potential nene ari ya thamaki mekuo ni ingi biu na guku temperature yakuo ni njega especially ni undu wa thamaki ta trout na ni premium fish ni cia haria value yacio iguru muno, so hena potential nene muno na ni tu as a county ni tu nyitete arimi acio mbaru na njira ya kumathomithia na njira ya kumateithia nigetha haria marenda twana tu twa thamaki matiguthi kundu kunene megucingetira o guku. Icera-ini ritu itura-ini ria Mairu inya turacemania na David Rohio uria ukoretwo ari murimi wa thamaki cia mithemba itiganite kwa ihinda iraihu na kuria aratutariria urimi wa thamaki uri na baita ukiringithania na urimi uyu ungi. Ingikuwa bucket iria tuheaga thamaki podi imwe ina thamaki 10,000 na ngorwo na nguku 10,000, makunia maria ngukua mairio cia nguku icio 10,000 na bucket iria ngukua imwe ya irio icio cia thamaki ni kindu kinini muno, ni kindu kinini ona ndungi compare uritu ucio. Uguo korwo ni ng'ombe regulation cia iria nacio no ithiete ihingite andu, ni irathi igithumburaga andu, iria ni ritwikire ni ria guthukio, ni ragitukanio maundu maingi ritagereire kuria riagereire. Rohio aroiga arimi Nyandarua makoretwo magitigira urimi wa thamaki na kuingirira urimi-ini ungi na kuria augite thirikari iri na gibarua kinene gia kweheria tiri ndemu-ini cia hindi ya mukoroni niguo arimi mahote kuguciririo ni urimi uyu. Tondu twina ndemu nyingi muno cikaraga indo itari undu ciikagirwo na andu no guthiururuka na guthina na ndemu icio irio kuo na mai macio. Uguo ndemu icio cingiokire istokwo ona ndaragwa iki ino ituraga iri dry, ndaragwa ino itari kindu tungiri na cash crop iyo ni tungira hota ku export kana kwendia thamaki na nja. Ni tura encourage arimi aitu tondu ni turamenya matuko ma mbere urimi wa thamaki urathi o kinenehaga na ni ugukorwo wi a major contributor hari revenues cia arimi aitu. Handu-ini ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa WIRA.